Ihinda-inĩ rĩa kiumia kimwe kuma rĩrĩa bũrũri wakinyirwo nĩ hahũ ya homa ya COVID-19, Akenya ũnyitanĩire na thirikari hamwe na honge itiganiite nicionaniitie kunyitana moko harĩ gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na mũrigo ũyũ. Nĩ turenda ku observe ũtheru nĩgetha tũbote kũnyibanyibia ũhoro ũyũ wa coronavirus. Thirikari iratũtara ũhoro wa gũikara tũtherete namba moko mahinda mothe ũhoro wa ku associate ũhoro ũcio nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno makĩria. We are seeking for citizen responsibility, and that's a pregnant term because it carries with it certain aspects of behavior that we must change, ladies and gentlemen. Kenya handu ya arũma andũ nĩ mataũkĩirwo nĩ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, na onakorwo kũmwe matirĩ na ũmenyo mũiganu, gũtirĩ ũngiuga ndakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ciĩgiĩ gwĩthemana na homa ĩno, wĩra ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ nyumba cia mohoro na itanya rĩa kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Kuguo rĩu rĩ ũtangĩeterera Ngai rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, kana tũkĩhothanie chairman witũ nĩ aroka tũhothanie tũgũre kanyamũ gaitũ haha ũũ na thabuni ũcio ũragũrwo customer kagethambĩra na ithuoho hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. As long as we do what we are saying, if we are disciplined enough, to follow what the government is saying, then we will contain this transmission. Thikũ icio ihetũkĩte nĩ cigereire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ iraruta-inĩ na maumĩrĩra nĩ gwĩtungumania kũnene gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya wekora hatĩka-inĩ, minister wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga nĩ iganĩire na kĩrĩa arona. But at the moment, we are quite happy with the exercise of self-quarantining. If we do not adhere and if we do not follow what the government is appealing to do, I can also tell you that the results will also show. Actions in this case, behavior in this case has its consequences. Mwena ũngĩ naguo muingi nĩ ũtaũkĩirwo atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ meruka, na ingĩ nĩ merutĩire kuma mĩhuko-inĩ yao gũteithĩrĩria kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ĩno, kuma onjoria thoko-inĩ, mĩikarĩre mĩciĩ-inĩ, wabici-inĩ ona gwata rũhonge-inĩ rwa ũkui. Na ithuĩ ta andũ a thoko hĩndĩ twaiguire outbreak ya mũrimũ ũyũ na Uhuru aranĩrĩra ũrĩa gũgũikara, wa mbere nĩ ũtheru, na hĩndĩ kũrĩ ũtheru ithuĩ tũrĩ andũ a thoko nĩ tũranyitanire tondũ nĩ tũĩ rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa, tũragũra tũnyamũ twa gwĩthambĩra matangi mana ma gwĩthambĩra, ti matangi nĩ kanyamũ ga gwĩthambĩra maĩ, na tũragũra na rĩu twĩna kĩrĩa thoko inya gate inya. Ona korwo hitihotete ku practice kũringana na inoro rĩa rĩendete rĩ nongeretie rĩthiĩ na mbere, ona in fact ona nganĩrwo ndaiguire narĩo rĩa mbere rĩa tangatha ũhoro wa mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa matangathirie mbere marĩ inoro, na koguo nĩrĩkĩo nĩ tũrĩendete. Mihang'o ĩno ndĩagĩte mĩhĩnga ta wagi wa indo cia bata cia gũteithĩrĩria kũrigĩrĩria ndwari ĩno, oro hamwe na mũhũthio ũrĩa wĩkĩrirwo nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa Akenya. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ yarire mitaratara ya kũhe Akenya sanitizer cia free kwa ajili ya rũciũ, na rita 400 cia ethano iria ciahithũkirio indo-inĩ cia mathara nĩ neane gũteithĩrĩria gũthondeka sanitizers iria ikũheo mũingĩ kwĩgitĩra. Gũtirĩ ũndũ ta nganja ndeto gũkinya hau harĩ na bata wa o mũndũ wothe kuoya wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũbataire, na gũkũ wabici-inĩ ya gũthondeka mohoro ya Inooro TV nĩ tũrũmbũiĩtio kũigana, na ũyũ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ wothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.